Itemi rĩa kũbũrana na mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ, thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ bũrĩtwo njeki nĩ thirikari nene na macini igĩrĩ cia gũteithĩrĩria arwaru ma mũrimũ wa COVID-19 arĩa ebire kũbubia. Ngabana Waigũrũ akiuga kuona macini ciothe ibingĩtie 10 rĩu matiri ũgwati-inĩ wa gũte mũrwaru o wothe kumana na wagi wa macini. Tũraheirwo ventilators ingĩ igĩrĩ, turongerera iria twĩnacio, no tũtikuga atĩ nĩ twĩnacio rĩu tũkorwo andũ matarerora. Gĩthomo kũrĩ mũingĩ gĩa kwĩgita kũrwara na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, ngabana ũyũ ugĩte nĩ ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie aikari ma Kĩrĩnyaga kũbota kwĩthemana na mũrimũ ũyũ, o bamwe na mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩno ĩigĩte ya kũbeana matangi ma maĩ na thabuni. Kũrĩa thoko nĩ twageririe mũno kũruta andũ harĩa mena andũ aingĩ, tũkĩheana parking citũ nĩguo andũ makorwo matira kuhiranĩrĩria mũno. Koguo nĩ twĩkĩrĩte mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Wĩra wa kwambatĩria gĩkĩro kĩa thibitarĩ wa Kĩrũgũya level 5 ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 80% gũgĩtanywo kũbũthia mũgiginyano wa arwaru thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya. Arĩa tũkoretwo tũkĩruca nĩ arwaru anini, na ũndũ ũcio nĩ tũkenetie tondũ nginya aruti a wĩra aitũ nĩ monanĩtie wĩrutĩri wao gũtungata arwaru arĩa tũkoretwo tũkĩona. Nĩ tũgeretie mũno ku make sure madagĩtarĩ maitũ nĩ maraheo mask ũrĩa kwagĩrĩire na PPEs. Thirikari ĩno yugĩte ona gũtuĩka namba ya arwaru ma mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ĩno ĩthĩ nĩ mareka ũrĩa wothe mangĩbota kũgitĩra atungata ma arwaru kumana na kũrwara na gũtamba kwaguo. Tũrahoya andũ aitũ tũthiĩ na mbere ũguo. Gĩkeno gitũ nĩ gũkorwo na macini icio itarĩ na andũ, nĩ ũndũ nĩ kuonania andũ aitũ nĩ mararorwo na nĩ marerora na matirarwara ũguo mũno. Nĩ tũrongerera intensive care unit nĩcio ICU, independence unit, HDU, na nĩ tũrongerera neonatal ICU ya ciana. Thirikari ĩno yũrĩte aikari mathiĩ na mbere na kwĩgita kumana kũrwara kana gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 nĩ amone kithiaga na mbere na kuongerera macini. Gĩkeno kĩao nĩ rĩrĩa gũtarĩ na arwaru erũ kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.